ni mamari tukuhariririe Inooro Miaraho. Nawahakikishia kwamba mimi nitakaa pale Rais Uhuru Kenyatta atakuwa, na natumai hiyo ni Jubilee. Thirikari yukine atiga wira ta minister wa mai niguo akahuranira ugavana wa Nyandarua. Munini wa President William Ruto na atongoria age a Kenya Kwanza umuthi maratwikania Bungoma na Trans Nzoia. Arutwo a university na college ya Thika ni maratamakiwa na maratharikiro muno ica-inĩ ikuhĩ makiuma na gũthiĩ thukuru. Ngwatanĩro ya UN na FAO nĩ heanĩte irio cia mahiũ kũrĩ arĩithia a Isiolo nĩguo gũthaitĩra mahiũ matigakue nĩ ng'aragu. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩ ũgĩkorwo wĩroreire no nĩ ceceni ya Inooro TV maya nĩ mahinda ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambuko-inĩ witũ wa thaa mũgwanja. Njĩtagwo Ken Wakora. Thirikari nĩ atigĩte wĩra ta minister wa maĩ nĩguo athiĩ ahũranĩre gĩturwa kĩa governor kaunti-inĩ ya Nyandarua. Akĩarĩria andĩki a mohoro wabici-inĩ cia ministry ya maĩ, Kariuki nĩ acokeirie president ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe mweke wa gũtungatĩra bũrũri ikĩro-inĩ cia mwandĩki mũkaru na minister honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Sisiri areharĩirie kana arahĩra tabarĩra cia maĩ iria arahotire gũkinyanĩria arĩ ta minister ta ndemu cia Thiba na Karimeno, ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ wa mboga na matunda kaunti-inĩ ya Tana River na gũkinyanĩria mogarũrũku watho-inĩ wa kũrũgamĩrĩra maĩ. Augĩte ũmenyereri wake wa wĩra wa mũingĩ wa ihinda rĩa mĩaka 30 nĩ kũmũhotithia gũtongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩturwa-inĩ kĩa na Nyandarua ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ninapoendelea kujadiliana na viongozi wengine, ninawahakikishia kwamba mimi nitakaa pale Rais Uhuru Kenyatta atakuwa, na natumai hiyo ni Jubilee, na sababu bado nikimusikia kiongozi rais anasema ya kwamba anaenda kutatua yale yako Jubilee na mwenyewe ataipeleka mbele. Kwa hivyo hiyo ndio pahali nitakaa kwa hivi sasa. Nikiangalia ile mianya iko pale kaunti ya Nyandarua, natumai ya kwamba nitaweza kuleta mabadiliko ya kimaendeleo, lakini sana sana pia ya kuleta mambo ya amani pale. Waandishi mnajua ya kwamba kumekuwa na matatizo pale, kumekuwa na vita pale katika executive na the county assembly ambao imeadhiri mambo ya maendeleo pale. Kwa hivyo natumai ile ujuzi niko nayo na ile iko kwa roho yangu ya kutumikia mwananchi wa kawaida, nikiangalia pale ndio nitaweza kuleta mabadiliko, tukishikana na wale viongozi wengine ambao wanaamini ya kwamba amani na maendeleo lazima ziambatane. Na kogena kuo kuri na abitha angĩ kĩhĩri maneanĩte marũa ma gũtiga wĩra nĩguo marĩkie ũteti-inĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũthia ũrĩa ũheanĩtwo nĩ igoti. Mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra thirikari ya kaunti ya Meru Gideon Kimathi nĩ atigĩte wĩra akĩranĩra kũhũrana gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Mũhuro kĩrĩa gwa kahinda gaka gĩikarĩrwo nĩ Kathuli Mulunge. Na kuo kaunti-inĩ ya Naikuru munini wa commissioner wa Naikuru ya Irathĩro Eric Wanyonyi nĩ atigĩte wĩra nĩguo ahũranĩre gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo gĩa Kabuchai kaunti ya Bungoma. Tendered my resignation actually yesterday, having consulted with the governor, the appointing authority, with the family and friends and you friends who are here. But today I'm making that major announcement. I'll remove my coat immediately because I'm serious in taking South Imenti into greater heights. I'm serious. We are going to capture the Imenti South parliamentary seat in a bus party ticket. I today want to announce my resignation as the public servant in the public service. I have been working as Deputy County Commissioner for some time
in the government, and I want to resign today so that I can join politics. Minister wa urimi Peter Munya ugete ati wende gutiga wira kahuranire giturwa kia governor wa Meru tauria kurerigiro. Munya ugete ati thutha wa gwicurania onete ari wega agotirira President Uhuru wa Kenyatta ginyigiere ari kiite na riake ya wathanire ari tigarite mieri enyiheire itharatu. At this point in time, the best strategic decision I can make is not to go and run for Governor of Meru. So, in other words, I'm saying I will not be running for the position of Governor of Meru in the coming elections. I want to use my resources and my energy and my time to continue serving the farming community in this ministry for the balance of the time of President Uhuru Kenyatta. I've been traveling across the country and farmers have been asking me questions. If you leave now, what happens to some of the reforms that are still at the nascent stage? I have been asked those questions in everywhere I've been going, and it's one of the issues that has been I've been agonizing over, and looking at that, and also looking at the political situation and looking into the future, I have made a strategic decision that I will not be running for Governor Meru. I will play a role at the national level. I will build the party, PNU, which we are already building, and we've been working and recruiting candidates. I will make sure that party continues growing, and we want to strengthen the relationship between PNU and Jubilee as we craft a working relationship in Azimio. So I want to put my energies and my time in supporting Azimio movement so that we can be able to win the coming election. Gwataniro ya bunge cia county itarite MCA aria marenda kuhuranira iturwa ige matigatige mawira mao tauria mareretwo ni speaker wa bunge ya Bũrũri Justin Muturi. Mwariki munene wa gwataniro ino Kipkulu Chapkoni augite ati itua ria mucirithania wa igoti inene Anthony Mlima mwaka muhituku ria magitire thutha wa kuga ati MCA na governor aria marenda kuhuranira iturwa ige matirabatara gutiga wira nginyagia ihinda riao ria wathaniri kinye muthia. MCAs across the country should remain calm, campaign for the elective seats they decide to occupy during the August elections as they continue to diligently serve the people as members of county assemblies. No one should be shaken by such statements, and we still insist that we want to challenge other office holders in either constitutional offices or state positions that are not judicial officers to desist from purporting to interpret any legislation, especially around these times where timelines are very strict on the Elections Act. And we want to challenge IEBC to wake up. And they should be doing continuous issuance of statements to give direction on the process of election and the preparedness for elections, so that we are not going to be causing jitters, because we are aware, as of last night, based on the statement made by J.B. Muturi, Speaker of National Assembly, that there are chaos now in the county assemblies. We have currently more than 90 members of county assembly who are desirous of contesting for both member of parliament. Some even are contesting for Senate, and there are 5 who are running for either governor or deputy governor.
Arutwo a university a college a ngũrani taũni-inĩ ya Thika nĩ matetetie ũhogoku wa ũgitĩri ũrĩa ũramagũmĩra makĩria mathaa-inĩ ma rũcinĩ magĩthiĩ irathi na hwaĩ-inĩ makiumĩra. Maugĩte nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ marĩ na kibikibi metha itandatu hiũ hamwe na mĩcinga na gũcoka kũmaiya thimũ na kompyuta na kũmũrutĩra mĩkana ya kũmagera ngero. Harun Njoroge wa Maina nĩ wĩna riboti ĩno. Tauni ya Thika nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo na cukuru kĩhĩri cia mathomo ma ngathĩ ya igũrũ na mathaa-inĩ ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ndũkwaga arutwo magĩthiĩ irathi kana makiumĩra. No arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya kũmatha ũgĩ ũyũ wa mabuku makoretwo mamũrĩkanĩtwo nao nĩ ekinaĩ. Most of us tunapata either tunatoka class late, sa unakuwa so insecure that hata huwezi tembea peke yako juu naogopa vitu zako ziibiwe. Usiku hatuwezi kutoka jam security, tunaogopa kuibiwa na kudungwa. Watu pia kuna watu wenye wana stab wengine wanadungwa. Ekinaĩ acio mamahithũkagĩra mena kibikibi methaĩte na tũhiũ na mĩcinga makamohia mamaiye thimũ na mitambo ya kompyuta. Like the other day bishti yangu alikuwa tu anatembea hivi kwa street, alikuwa anaenda kutafuta sapa, then wakapatana na majamaa fulani hapo, walikuwa hivyo most wanne, alafu akamwambia ati wampe kila kitu yenye ako naye, wakamtishia juu alikuwa amebeba kisu na gun, wakamwambia ati akikimbia ama akishout watamuua. Na pia saidi ya Aven hii barabara ya kutoka MKU kwenda hiyo barabara ya Thika I pia kuna insecurity pia tunaomba government tusaidie. To arutwo aika maratũngio wĩkinaĩ ũyũ nĩ amu ona ahũri biacara arĩa marigainie na cukuru icio no marakaya. Niĩ nĩ mbere gakwĩwa na ringĩrwo varĩa ngĩtire nĩ akaraga mbroti ĩno ngĩthiĩ kuma kĩroko thiĩte thoko ngĩcunwa mbia na ikĩthiĩ rĩu gũkũ gũtikoragwo kwĩna security mbega. Andũ maroka gũkũ magatũia kinya mũthenya maraoka na nduthi maumĩte angĩ akia nduthi angĩ pilot angĩ amakongeni moka wakorwo te awe kabeti gakathiĩ kana thimũ ĩkathiĩ. Mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ athanire gwakwo ceceni ya borithi mwena ũcio nĩguo ĩkagitagĩra arutwo ũndũ ũrĩa ũtarĩ wekĩka. No twende kuongererwa thirikari at least na mũrika mũici ĩno yava tondũ ndĩonaga nĩ avorire kuma tene na tuyekaru kĩndũ mĩaka 3 ĩtaimbakanu. No na gũkĩrĩ ũguo mũnene wa borithi Thika Daniel Kinyua augĩte maabitha borithi nĩ makinyĩirwo nĩ riboti cia wĩkinaĩ ũcio na marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na ekinaĩ na atĩ mĩario gatagatĩ ka borithi na ũrũgamĩrĩri wa college cia Thika gwetha kũrĩa gũgwakwo ceceni ya borithi ya kũrĩmĩra ũgitĩri no ĩrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mokĩrĩire kĩama kĩa DAP makiuga atongoria akĩo nĩ marahũthĩrwo nĩ mũtongoria wa ODM Raila Amolo Odinga gũkagayũrũkania kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Makĩaria hĩndĩ ya kambĩini cia Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, atongoria marauga marĩ na ũma kĩama gĩkĩ gĩthondeketwo rungu rwa azimio la umoja kũrĩa marahinyĩrĩria mũingĩ wakuo marahinyĩrĩria atĩ gũtigĩrĩra atongoria arĩa maranyita mbaru nĩ arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Nyinyi mnajua nyinyi ni wafuasi wa chama cha Ford Kenya, na tumekuwa na watu wakatuyumbishwa, na mimi nikawaambia watajua saizi ndio wanakimbia. Kwa kizungu tunasema they are running helter skelter, not knowing where they are going, not knowing where they are coming from, not knowing what is waiting for them ahead. Sisi tumeungana, chama ya UDA, chama ya Ford Kenya, chama ya ANC, tumetengeneza kolabo ya Kenya Kwanza. Na tumetengeneza hiyo kolabo kwa sababu tunataka kuondoa siasa ya kisirani, siasa ya ukabila. Atongoria arĩa manyitaga mbaru munini wa President William Ruto kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na macamanĩtie na gĩkundi kĩa Agĩkũyũ arĩa maikaraga mwena wa Trans Nzoia
mena muoroto wa guthikiriria maundu maria mangienda makahingirio agikorwo ngwataniro ya Kenya Kwanza ni ikayukio hotani githurano-ini yukite. Matongoretio ni mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua maugite matuite matua amaguthikiriria kiria Wanjiku arenda niguo makendia manifesto yao ikorwo kirehe kihonia kia morito maria marangethanira namo. Icera-ini riri yukite oriri Ruto atwarite kambeini ciake matura-ini matiganite ma Trans Nzoia. Ukite gucera na kwaria na andu aitu tumenye uria marenda na thayu uria menaguo na tumacawici tandu me UDA marore uria meguikia kura guku na njira ya gitio na njira ya thayu na marie na andu aria me guku tandu megucagurana guku matigucagurana kuturi na matigetikire kuhurithanio gisiasa no ni twaruga atiriri tuguthi tukiaragia nao na thirikari ni tukumenegera twi mibango-ini tondu na manifesto no hindi irandikwo mirutire ya wire thiage kibangagwo o uria thirikari irathie ikibangaga na igikinyagira guikirio kura koguo andu aya ni maretia kigina kiao gia kuigana na vathi yao thirikari ya county na thirikari ya national government ni twakora guku o mathina mana mari kuria gwitu gikuyu-ini mabataraitha kugia goro no mume guku kuria bataraitha renda yo ciringi 2,000 ikinyite ciringi 6,000 ni matutuma na ndumiriri kwi munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ati oya thirikari ni makwenda uria ari minister wa Girigasha aikurukitie bataraitha gakinya 1,500 agekaguo mweri wa kenda ma muthura. Ni gwaragia handu-ini ha youth na nitwarikia mucemanio witu na nituona maundu maingi nitwaria na gikuyu itu kuma mwena wa Central na twiganira nitwamahe message ire tukwendaga no matuhe yao na tuga tuguthie mwena omwe ithuothe tutina thina na tuga he maundu kadhaa twaria no make nyumba na nitwakenera muno muthenya wa umuthi. Thina mbere arimi ya mahiũ kuma odi ithathatũ cia kaunti ya Isiolo na magunĩkĩte na ũteithio wa irio cia mahiũ iria heanĩtwo nĩguo kũgitĩra mahiũ kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti ĩyo. Nĩ ũteithio heanĩtwo kũgerera ũnyitĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Isiolo hamwe na rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri nĩruo WFO kũrĩ arĩmi aya magũkorwo makĩgunĩka na ngũnia cia kilo 50 cia irio cia gũkĩria na ngũnia makĩria ma 500,000 nĩ citanyĩtwo kũheanwo. Uthuthuria watabandirio ni thirikari mwaka muhituku wonanagia ati andu matanyihiire 138 a kaunti ya Isiolo ni magumirwo ni ng'aragu ni undu wa thina wa wagi wa mbura uria uthiete na mbere kugumira kaunti iyo na gucungiriria ikuũ cia mahiũ ma aikari aya ni undu wa wagi wa irio na mai. Itemi ria kung'ethanira na thina uyu riu thirikari ya kaunti iyo ikinyitana na ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri rwa FAO ni yambĩrĩirie tabarĩra ya kũhe aikari a wodi 3 cia kaunti iyo irio cia mwanya cia kuongerera hinya wa mahiũ mao. We have received 4,500 bags, 50 kilogram bags of range crisps from FAO. These feeds we are distributing to 6 wards in the county, 4,500 bags, and each beneficiary will get some 4 bags. 4 bags. And each animal, an adult cattle, we give some 2 kilograms per day. Ni uteithio gathĩrĩirio muno kuona irio ici no ihũthĩrwo nĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya mahiũ na irerĩkana ithondeketwo na indo cia mwanya iria ingĩteithĩrĩria harĩ kuongerera hinya wa mahiũ orĩo. We will really appreciate. You can also increase your support, not only in terms of just when there is drought or what, but we need to see this program continuing so that our people can be self-sufficient. So that we, instead of becoming donor recipient, we can also donate also at some stage. It's used by multiple species. And in fact, once you give the animal, the first day they start tasting this food, they will run to the homesteads. You may say 2 kilograms for adult cattle. 400 milligrams for something like an adult sheep goat, a calf, something like that, depending on the body weight. So on average, 250 kilograms are getting so 2 kilograms. So this is highly nutritious. Ng'aragu iria ikoretwo igumiire aikari a kaunti ta Isiolo, Marsabit na Garissa irerikana yahota guthie na mbere kwa ihinda kuona icigo itikoretwo ikiamukira mbura kwa ihinda ria mwaka ũmwe riu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Jetekeria tobe tohumukero hanini tugeshokereria turore magi maingi.